Maria tukuhaririirie Inoro Miaraho. Mwanake kugathikirwo kioho kia miaka 35 ni mehia ma wici wa kiahinya Molo. Mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua kurio ati aru nake mwena-ini wa mung'ethaniro. Aciari aria mena ciana ciana cerebral palsy Kirinyaga guteta ni unyihu wa dawa. Kuma kiadaini ginya thenda-ini mukinduri ginya mikinduri na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV gatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithue miarahuko ya umuthi. Maya nimo mohoro maria turathie na mbere na gukuhaririria ngigutamburukiria njitagwo Waweru wa Nyambura. Riri kuronekana ta kuri na njatukano mwena-ini wa mung'ethaniro. Munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee Joseph Manji arutite mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua mahitia akimuria ahe atongoria aria angi ihinda ria gutua matua atekumathingiriria. Woka ni kumenya no mung'ethaniro ukarugamia giturwa-ini gia president githurano-ini kia mwaka wa 2027. Ripoti iyo iroka ihinda-ini ritari kuraya tukihundukira mugomo wa arutani a university manyitiriire ati matirani na mugomo wao nginyagia riria thirikari ikamariha mathire mao mothe kuma o mwaka wa 2001 riri mugomo uyu uingirite mweri wa keri. Maugite mihango ya githomo iguthie na mbere na gutharara ona makiria kuona nginyagia riu Ministry ya githomo ndiri ironania dalili cia kunina ndugamano ino undu uria urekira nganja uiguano o wothe ihinda-ini riri. Our students bear with us. We are fighting for you. We are cleaning higher education sector. We are cleaning it once and for all. We shall not call strike next year. Tunamalizana this year. So that when we start next year, our students can have time to study. This is a sector where our secondary dams are not limited. Technical University of Kenya staff members do not have pension scheme. Pension scheme collapsed there. Moi University don't have a pension scheme. We don't have medical cover. We have only memos. And we pay tax. I want to say, colleagues. Yes. Gwataniro ya ene mathukuru ma githomo kia utereba ni mokirire maabitha na ataramu a ugitiri barabara-ini aria makoretwo magikuruhania mathukuru mao na kuongerereka kwa mitino. Makiaria mari muciini wa Naikuru maugite ukoragwo uri wigerereki wa thirikari gutigirira matereba mari na mitugo mirungireru kuona ngwataniro yao na matereba ithiraga thutha wa ihinda ria mathomo ma utereba. Mongereire ati thirikari ikoretwo ikihuthira githomo kimwe kuma kuri ruhonge rwa NTSA na kiria kiheanagwo ni thukuru, noguo ni wigerereki wa honge ngurani cia thirikari iria ihetwo wira wa guthingatithia mawatho barabara-ini gutigirira gutire na wagarari wa watho uricoka gucungiriria mitino. Ithuĩ woka cukuru tũgũgũthomithia twĩna mawatho marĩa mothe mahũthĩkaga etagwo the highway code na curriculum itũ ĩkoragwo standard. Highway code rĩ na mawatho marĩa meho rĩ makwĩraga atĩrĩrĩ ndũkahĩtũke kona-inĩ, ndũkahĩtũke mũndũ harĩa he continuous yellow line, ũkerwo ndũkahĩtũke ngari ĩrĩa ĩngĩ continuous yellow line. No rĩu mũndũ angĩkorwo nĩ aciria kũhĩtũka aumĩte na Nairobi arathiĩ Maĩ Mahiũ nĩ ambĩrĩria gũikũrũka ũguo njĩra ya Longonot ĩno ya Maĩ Mahiũ
ambĩrĩrie kũhĩtũka kũu na nĩ mũĩ ũrĩa marori makoragwo mahiana na barabara ũrĩa ikoragwo ihiana. Mũndũ ũcio nĩ ũkuga nĩ gũbundithio atabundithirio, gũtirĩ mũndũ tũteraga ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Koguo mũndũ kuga atĩ driving schools nĩcio irakosa accidents kana maũndũ macio maumĩrĩte ti ũhoro wa ma. Mandate itũ ĩrĩa tũhetwo nĩ NTSA nĩ kuonia mũndũ gũtwara ngari, not kũmũhe experience. Tondũ ndikuona experience ĩrĩa ũngĩhe mũndũ na training ya wiki 3 kana mweri ũmwe. Ũndũ ũrĩa ithuĩ twĩkaga nĩ ũgoka tũgakuonia ũrĩa wagĩrĩire gũtwara ngari, maũndũ marĩa wagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra wĩ bara, na wĩra witũ na mũrutwo wambagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa atuĩka mũrutwo witũ, na thutha wa mweri ũmwe rũgano rwitũ nake rũgathira. Kĩrĩa kĩracangĩra mathĩna maingĩ ma bara, ũndũ wa mbere nĩ attitude, ũndũ wa kerĩ the peculiar character ya Kenyans, nĩ ũkuona mũndũ akũhetũka na ihenya, no after driving another 100 meter ũkamũkora arũgamĩte, ũkoria akũgeragia gũkũofa. Igoti rĩa Molo nĩ rĩrĩkĩtie gũkundĩka mwĩkwĩrwo wa ũici wa kĩahinya itũra-inĩ rĩa Masti wa mĩaka 23 aratuĩrĩirwo kĩoho kĩu nĩ mũcirithania wa igoti rĩa Molo Daisy Mose thutha wake gũtharĩkĩra na kũguraria mũtumia ũmwe wa mĩaka 68 arĩ gwake mũciĩ mwena wa Mastima. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Molo Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratarĩria. Moro nĩkuo Isaac Kirago Mwangi akinyĩtio mbere ya mũcirithania wa igoti rĩu Daisy Mose nĩguo kwamũkĩra ituĩro rĩa mahĩtia marĩa etĩkĩrire kiumia kĩhĩtũku igoti-inĩ rĩu ma ũici wa kĩahinya itũra-inĩ rĩa Mastima mwena wa Elbagon. Itua-inĩ rĩake mũcirithania Daisy Mose akundĩkĩte Kirago kĩoho kĩa mĩaka 35 njera-inĩ, akiuga ihĩtia rĩa ũici wa kĩahinya na nguraro iria atũngirie Esther Wanja hĩndĩ ya ũici ũcio nĩ gĩko gĩatabanirio nĩ mũndũ ũtarĩ na tha na wabangĩte gũtabania wĩkinaĩ ũcio. Niangalie pia hali ya mlalamishi jinsi ambavyo aliingia wakati uliuliza ukimwingia, na kwa hivyo mahakama hii inaonelea kwamba kifungo cha miaka 35 gerezani kwa kosa hili la uwizi wa kimabavu, na uko na haki ya kukata rufaa ya siku 14. Wanja hamwe na andũ a bamĩrĩ yake nĩ mamũkĩrĩte itua rĩrĩ makiuga nĩ monete kĩhoto, ĩndĩ magĩtigwo na kĩririkano kĩa ngero ĩrĩa yatigire Wanja akĩhonia nguraro thibitarĩ-inĩ. Switch off, akaanza kuniduga na kisu, kitu very sharp ambaye singejua ni nini, kitu very sharp, na mimi bado nikaanza kupiga duru, nikapiga duru kabisa. Jirani wakasikia, wakasema tumekuja, lakini nimeshukuru kwa judgment yangu. Kesi hakuna mtu ako above the law kuchukua mali ya mtu, na nimeshukuru kwa koti ya Moro kwa maana wamefanya justice. Na kwa sasa sababu amefungwa miaka 35, hata kijana mwingine mwenye ako Elbagon anaona kama anaendelea na hiyo tabia, najua atakoma. Tumefurahia maamuzi ya jaji, sababu kuna vijana wengi hata saa hii bado wanaendelea na hizo vitendo vibaya. Tumeshukuru sana sababu amekatiwa hii kesi yake kulingana na makosa yake ile alifanya, sababu wakati alifamia mama hakuwa anamfamia amuache uhai, alikuwa anataka kumuua. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Aikari a wodi ya Shamata gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa nĩ manyitanĩte na gwĩthondekera barabara ya kuma mairo 4 gũthiĩ Shamata. Aikari aya marateta makiuga icigo imwe cia barabara ĩno itiragereka, ũndũ ũrĩa ũramaritũhĩria mĩhang'o ya ũthii ona thengia ya kwĩrĩrwo nĩ thirikari atĩ waki wayo nĩ ũkũrĩka. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ĩtũmĩte barabara nyingĩ gũthũka, ũndũ ũrĩa ũraritũhĩria mũingĩ mũthiĩre. Thĩna ũyũ nĩguo ũtũmĩte mũingĩ wa itũra rĩa mũhaka-inĩ wadi-inĩ ya Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua kwĩhotha gwĩthondekera barabara ya kuma Mairo 4 gũthiĩ Shamata nĩguo kũnyihanyihia thĩna ũyũ. Barabara ĩno ya kuma Mairo 4 gũthiĩ Shamata nĩ ĩrabatara kũrorwo, na thirikari ĩratwakĩra kilomita 3 ĩgoka ĩgatigĩra barabara ya rami o gatagati-inĩ mĩgũnda-inĩ. Gũtũ ina thĩna mũingĩ wa barabara,
to barabara ĩno twĩragwo nĩ gwĩkĩrwo rami atĩ ndĩrĩ na mbeca nĩ gwĩkĩrwo rami twĩna thĩna mũingĩ mũno no tũhe thirikari ĩtũririkane tondu twina thina muingi muno na guko ndurite na mathina maingi muno matigatũthondekera mabara makinyiria muhaka-ini kai handu hakoragwo hahana atia matigathondeka matire ni atia ciana ni ciatigire thukuru riu matindaga magitindika ngari magithie thukuru Muingi uyu riu ugiteta na gutariria gitangiko kiria makoretwo nakio kiria gitumite maumururuke na kuoya ikinya riri umuthi ni ithu tukire haha guthondeka barabara ino ni tondu barabara ino haha hari atumia he mutumia araciarire ho hari ngari nyingi ikwamite irio citu tutiraruta migunda ni undu wa irima riri ona he mutumia araciarire haha muthenya ungi turamukuira na ngonio na ciana uko ni twetigirire kugia ni undu wa bara tondu riri ti kwega ndi muguri wa ng'ombe na riu barabara ino ni thuku muno tondu kuria tuthiaga kugura ng'ombe ri andu ngihota guthii tondu thiaga kuria uraingira urathii ugatiga nduthi tondu ngĩingĩra wagĩthiĩ kĩrĩa agwo nĩ ng'ombe ta icio agwo nĩ irenda gũkuo nĩ ngari itingĩkuĩka twatinda bara nginya tũkĩna matheci ngari kwanja ya iria yatinda haha na mathĩna mũtiraiguĩra tha nginya ngari cia waru na cia kĩrĩa na cia iria ona gũtuĩka barabara ĩno nĩ ĩheanĩre kandarathi ya gwĩkĩrwo rami mbura nene ĩtũmĩte waki ũyũ kũrũgama na macũngĩrĩro aikari na ahũthĩri a barabara ĩno magathĩnĩka makiumagara na tondu karũrigi getagĩrĩria kamũkwa rĩu aikari marenda thirikari gũtacũkia makinya ma naihenya na gũthinga marima kũrĩa gũthũkĩte makĩria kamũiria waki wa barabara ĩno ũcokereirie mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua akĩra nĩ agũthingata thirikari gwĩka mĩtũkĩ nĩguo kũnyihĩria aikari gĩtangĩko gĩkĩ. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa mũhaka-inĩ Shamata gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Borithi mwena wa Kayole nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo atano a wĩkinaĩ kũrĩa mahithũkĩtie mũcinga ũmwe hĩndĩ ya birigiceni ĩyo. Borithi marauga ekwĩrwo aya nĩ amwe harĩ ikundi cia ekinaĩ iria cikoretwo cikĩagagia aikari mwena wa Eastlands Nairobi kũrĩa makoretwo makĩiya na gũtunya andũ indo o nginyagia kũragana. Borithi oho nĩ mahithũkĩtie nduthi ĩrĩa ĩrekwĩrwo nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ ekinaĩ aya. Matũra marĩa magũmĩirwo nĩ wĩkinaĩ nĩ Huruma, Majengo, Umoja, Kiamaiko, Dandora, Kayole gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ekwĩrwo acio mahingĩirwo nĩ borithi gũkũ birigiceni igĩtwarithio na mbere ya kũrutũrũra acio angĩ. So with the help of other wananchi, they were cornered and arrested. And after a thorough questioning, they volunteered that they have a pistol somewhere in Majengo, where the fourth culprit was arrested. And the fourth culprit now led the officers to Huruma, where this Falcon pistol was recovered. And we don't know how many people have been hit with this Falcon pistol. We urge the members of the public to disclose or inform the police or go to the police station and talk to the OCS and give information when an incident occurs, when a robbery has taken place. Aciari arĩa marĩ na ciana cirĩ na cerebral palsy kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marakaya kumana na wagi wa ndawa cia ciana ciao thibitarĩ-inĩ o ũndũ ũmwe na thogora wa igũrũ wa diaper. Maugĩte thirikari nĩ matiganĩirie kuona marahinyĩrĩrio gũthiĩ kũgũra ndawa cirĩ na goro. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Mweri wa ikũmi oro mwaka ũkoragwo arĩ mweri wa kwaria ciĩgiĩ mũũmbĩre wa cerebral palsy na makĩria gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ thĩna ũyũ. Na aciari arĩa marĩ na ciana ikoragwo na thĩna ũyũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matarĩirie mathĩna marĩa makoretwo namo harĩ ũreri wa ciana ciao. Na kũringana na aciari wa mbere nĩ wagi wa ndawa cia ciana ciao mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ na kũrĩa mahinyagĩrĩrio gũthiĩ kũgũra ndawa ici matuka-inĩ na gũkorwo na irĩ na goro makĩria, makahatĩrĩrĩka kuona atĩ ndawa ici nĩ ibataranagia o kiumia. Tondu ciana ici citũ rĩ, kindu kia mbere no kinye ihuthire ndawa na ndawa ici rĩ rimwe nĩ ciagaga kũrĩa thibitarĩ citũ cia thirikari na mwana ndangĩikara atekuhũthĩra ndawa, koguo no irakombindi
uthie nja ukagurire mwana ucio ndawa. Na kuona ati ciana ici itingihota gwitwara kahinda ni ibataranagia gukorwo na ndaipa itanyihiire 4 o muthenya, inde murigo uyu ugikomera aciari ana aria matakoragwo na hinya wa kwigurira, na uria maugite ati no wagirire kuma kuri thirikari. Ciana ici citu ni ibuthagira pampers, na mwana tuge tari kubuthira pampers tukite wetha njoku nje muno. Ciana ici itumagira ringi ona tuge mwana uria arabuthira pampa nini muno ni pampa 4-5 per day. Aya ndawa iria mabuthagira ringi mwana na ndawa mithemba 5 na ndawa icu tuge ndawa ringi wikite mathabu ma ndawa icu o muthenya urabuthira tuge lafri 300 kiroko na bwaini 300. Wagi wa thukuru wa ciana ici kaunti-ini ya Kirinyaga ukirituhia muturira wa ciana ici, na aciari ao kuona ati no maikarire micii-ini kana matwarwo mathukuru-ini maria makoragwo kaunti-ini ingi. Karikia ni kumahariria tondu nginya mirire uriuma nyumba thaa 5 ugithie kibarua kiria urathie urakora ni githirire ukabocwo gucoka nyumba ringi ukarigwo riu ugwika atia. Riu ni twitukagira mathina maingi nginya macukuru ni twagire uria tungihota gutikira ciana ici kuria ingithomera. Family ici ikiuga ati ni igeragira moritũ-inĩ maingĩ ona thengia gukorwo ati ni irikari iria iheanagwo ni thirikari cia kũrũmbũiya arĩa marĩ na mawathe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thukuru. Gikundi kimwe kia aikari kaunti-ini ya Nyandarua githiite na mbere na kuhinyiriria thukuru wa secondary wa Salient Ol Kalou uninwo kaimana na mugunda wothe wa thukuru ucio utigirwo University ya Nyandarua. Maugite gwika uguo ni gugutigirira arutwo a secondary kumana na uregenyuku wa mitugo. Simon Ngure ari na ripoti iyo. Ona thutha wa waki wa thukuru mweru wa secondary wa Salient kurugurio mugunda-ini wa eka 15 mwena wa Captain Ol Kalou kiumia githiru, gicunje kia muingi kirathie na mbere guthingata mugunda wothe wa eka 106 wa thukuru wa Salient utigirwo University ya Nyandarua, makiuga mathomo ma urimi na uthuthuria marabatara mugunda munene. Secondary irikoragwo tu ina form 2, form 3 and 4 na niyo turagwa grade 10, 11 and 12. Ciana icio ri citikigitie miaka 18 na tondu kuria Salient ni boarding school, University nao ni boarding school, ni tugukorwo twina thina nginya ciana ati ni ciriuraga magathi kuria yake. Ukika uhoro wa animal health no nginya ukorwo wina handu urareithiria ng'ombe ciaku, ugathomithia mwana uyu nguku, mburi, indo ciothe na animal husbandry. Kamugunda gaka ni kanini muno. Maugite kothi iria cirekwo University-ini ya Nyandarua cirabatara uthuthuria na uthunduri wa maundu megie urimi, mathomo maria maugite marabatara mugunda munene. Twiritwo University main campus igukorwo na igana riu nema na guku kwina igana rimwe ria 6 ni tweheria 15 ciatigara ki 91. Thina witu rokaga atiriri gutigatuike atiriri ino gatuika Settlers University na niyo main. Ndirona kuri andu marahinga University karigo ni kikiuru na ndirona hena andu marahuthira nginya guns magathi makarutwo guku magatwarwo ku magatwarwo ku magathi kuhinga University iyo. University iyo ni gututeithia ithwe tondu mwana waku etitwo University ira haku igukuhiriirie tugukorwo na uritu muingi muno. Hindi ya igongona ria kiumia githiru atongoria matiganite ni monekire kuiganira na thukuru mweru wa Salient gukorwo mugunda-ini umwe na University ya Nyandarua na kuhura muhuri wa kiucio uthie na mbere. Governor Ero ajiakarore horo wa ICT. Ero ajiakarore horo wa ICT. Kwa cioro au koja kuitatia no horo na ithu turauga goko Nyandarua University ego korwa heritage na kiririkano gia kuria University ya umire gikauma ko ninge ciana cia University ri itikahitia njira ciuke secondary reke ciana kashukuru ndo ikare haha ciana cito cigithoma cikaigua ci inspired atega na University ni tunothithie kuo. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
Mihang'o ya kuhe mahiũ njanjo cia mũrimũ wa itumia nĩ hũrĩtwo mwaki kaunti-inĩ ya Naroko, kũrĩa thirikari ĩtanyĩte gũkinyĩra ng'ombe milioni 1,500,000. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ mwena wa Nkoirare, gavana wa kaunti ya Naroko Patrick Ole Ntutu nĩ atũgĩrĩtie thirikari nene nĩ kũnyitanĩra nayo mũbango-inĩ ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo, gavana Ntutu augĩte atĩ kũrĩ na wagagu mũrimũ ũyũ wahota gũtamba kũrĩ nyamũ cia gĩthaka, kuona ũtuthũkĩte hakuhĩ na rũnyanjara rwa nyamũ rwa Masai Mara. Tusipochunga vizuri tutakuwa maskini tusipodunga ng'ombe wetu ili nyama ya ng'ombe wetu ikubalike katika nchi zingine. Ya foot and mouth, hili ni jambo nzuri sana kwa sisi watu wa Masai. Na mtaona ya kwamba ng'ombe sasa itakaa miezi 6 kabla tena hujachanja ng'ombe yako. So tunashukuru sana veterinary na tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuleta hii program. Hii ni program nzuri sana, na ndipo sasa mnaona leo mimi nitaanzisha kwa all the 30 wards. Nayo kambuni yotambia wa mai kaunti-inĩ ya Embu nĩgũmĩirwo nĩ moritũ kumana na thirĩ wa ciringi milioni 300. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno James Njero, aingĩ a ahũthĩri a mai Embu matikoretwo makĩrĩha gwa kahinda karaya thibitarĩ nene ya Embu arĩyo ĩhĩrĩirie na thirĩ ũtanyihĩire ciringi milioni 100. Nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ, kambuni ĩno ĩrĩ na mũbango wa kũgathĩka ũhũthĩri wa mita ĩrĩa ĩrĩrengaga mai wona mũhũthĩri aga kũrĩha. Ona kũrĩ ũguo, thirikari ya kaunti ya Embu nĩ ĩranĩire kũrĩha thirĩ wayo nĩguo kũhotithia kambuni ĩno gũthiĩ na mbere na kũheana mai mwena ũcio. Twina challenge iria ikoretwo ciĩguo, na imwe nĩ nene piũ twĩnayo nĩ ngiuga nĩ wĩ wa mai. Ũkona atĩ kwĩ mũndũ ũngĩagia mũndĩ etikĩtie neng'enda kũrĩva mai mũno mũno andũ mayaga mai arĩa mai na mĩra kana mararĩ maindo ciĩngĩ, kana gũkorwo wĩna pengine matũmĩri megũrũ na ndũrenda kũrĩva mbeca, ũkona tu mũndũ ũcio ndũrenda kũrĩva mai na mo ũkona bill nĩekara itainĩ kongereka mĩthenya mĩingĩ, rĩu mũndũ ũcio akona wega no aire mai na kathia na mbere kũrĩva bill. We are trying very hard to ensure that in fact we have set all the debts in real time, but it became a bit big burden for us to clear some of these debts, which were in the tune of 2.1 billion. This is something we cannot carry at once. Unless we store everything, we say that we should be dealing with debt. So you must call the chairman, director, bear with us, give us some time, we shall keep people included in debate, but we will not clear at once. Makĩria ma aruti wĩra 800 ahurũku wĩra thirikari-inĩ ya kaunti ya Mombatha nĩ mahetwo marĩhi mao mokũrũ-inĩ. Akũrũ aya arĩa metereire kwa ihinda iraya nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ, makiuga amwe ao na nĩ makuire matarĩ maheo marĩhi maya. Mwena-inĩ wake, gavana wa kaunti ya Mombatha Abdul Swamad Sharif Nasir augĩte atĩ rĩrĩ no ikinya rĩa mbere, kuona mena mũbango wa gũthiĩ na mbere na kũrĩha marĩhi marĩa matigaru. Ni muda mrefu tangu tuliporetire, twapanda tukishuka, hatujapata mapeni haya, lakini kwa leo kutuita kuja kutupa cheki na kukata keki na yeye, twashukuru sana kupata hii lap fund. Wingi wamekufa, lakini sisi tulioko hai tunashukuru. Tutabeba cheki yetu ya milioni 800, lakini na sisi tutaka tuwajulishe watu wa county, sisi tunakalia deposit anytime, tunaweza kwenda kwa Bwana Godi. Kwa hivyo ile interest yetu tunaomba tupewe. Kile kilio ambacho wengi wa hao retirees walikuwa nacho kinaenda kutatuliwa, na pia nieleze kwamba tumeweka mikakati ya kueleweka kuendelea mbele, kwamba kila mwezi tutakuwa zile pesa ambazo za pension tuna deduct tunapeleka. Katika hii group ambayo iko leo, si retirees peke yake, tuko mpaka na beneficiaries. So beneficiaries ni familia ya wale ambao washaaga. Tunawaombea, lakini tumeita familia zao waje wachukue checks zao. Pesa ya Mombasa ikitoka hapa ingie hapa, isiwe inatoka hapa inaenda huko mbali kwengine. Na wamekubali, na kuna mazungumzo sasa hivi tunavyoongea ili ile pesa iweze kuhifadhika na kuweza kutumika hapa hapa. Kuwe na miradi ambao kwamba ile miradi ilifanywa na jasho la wana Mombasa, pension yao wanaiona.
thaa mugwanja ihitukitie ndagika 22 ndugathie haraya tondu mohoro maria maingi ni maria tutarikite kumaringithia. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Jitangwo Stanley Njoroge aka Kamurigo ndakunengera skiza ya rwimbo rwakwa rwa fair hihinya star 860 star 411 hash Inoro ni muciĩ wa aini othe. Mwegari urire wa maundu kiumia giki unichukue mimi nikuwe personal advisor wako Salafi maria mahanikite marahanika na makahanika maria marakuhutia we andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini ndereti cia ukuria uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu na tukumambiriria mwena wa gicwa-ini. Munini wa mwikariri giti kiama-ini kia ODM uria nowe governor wa ODM Abdul Somad Sharif Nasir ni amenereirie atongoria a mung'ethaniro akimuria meherie ritwa ria Raila Odinga tuno-ini twao mangikorwo matire na kioneki o giothe marerira muingi kia uthii wa na mbere. Iguru rioguo Abdul Somad ni orotete atongoria amwe kiama-ini kia ODM aria makoretwo magiteta ni undu wa unyitaniri wa President Ruto na mutongoria wa Raila Odinga. Miario yake yukite thiku nini tu thutha wa mwandiki munene wa ODM Edwin Sifuna kuga ati o matiratambura thirito ya President Ruto na mari na uhoti wa kurugamia muhuraniri wa giturwa gia president githurano-ini kia mwaka wa 2027. Kwanza kuna baadhi ya watu mwenye kujiita bakteria, mwenye kujiita virus, sijui mwenye kuita nini. Mimi nitawaomba tu kwa roho sana, please let the name of Raila Amolo Odinga stay out of your mouths. Raila hivi, Raila vile. Wakati mulikuwa mwataka hii nchi ichomeke, ni Raila ndo alokataa kufanya pamoja na nyinyi. Wakati Raila yuko gerezani, wakati Raila anapigwa matia gas kuhakikisha ya kwa ile haki yako wewe kuzungumza yale unaoyazungumza unayafanya, wengine wao walikuwa kuna zile mboko za kuweza kuchapa watu kwa sababu ya kuzungumza huko mitaani. Uri mweri wa guthomithia muingi ciigie murimo wa kansa ya nyondo, a Kenya ni mathiete na mbere na kurio metikire guthurimwo na guthimwo niguo kunyihia maruru ma murimo uyu. Joseph Wachira ari mwena wa Murang'a ya muhuro na ni araranirie na mutaaramu na aikari mwena ucio.
Thengi muno Harun Njoroge wa Mainanga kwamukira na njira njega muno makiria na muthenya wa umuthi tugicurania ciĩgie murimu wa kansa ya nyondo ndi thibitari umwe tauni-ini ya Keno ndirenda tuigue kuma kwi ndagitari karibu sana ndagitari na ni ukwambia na kwimenyithania arafu twire hihi occurrence kana maita maria maingi ni mukoragwo mukiona arwaru maroka na mirimu ino ya nyondo na hihi mukoragwo mukimacugurikira na njira iriku? Thank you muno bwana Wachira. Njĩtagwo Francis Ngugi wa Kariuki, mũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno ya Werad Medical Center gũkũ Keno. Mũrimũ wa breast cancer nĩ stages ciacio. One hena stage 0, stage 1, stage 2. So mammogram nĩ kũhota identify the stage. Hakĩrĩ na risk factors nyingĩ ikosaga breast cancer na imwe ciacio the smoking, smoking, excessive smoking, ariona drinking, muno over drinking the alcohol taking, na rimwe ugakora rimwe ni twenda kurora muno kina family history, because ungiona lineage yanyu ati mamu wanyu baba wanyu ari na cancer, breast cancer, ni twenda kurora history among other factors. Ni tukoretwo na challenges muno because andu aria aingi makoretwo magiuka aingĩ ni out of rĩngĩ matiramenya mũrimũ ũyũ. You see, these are painless disease in the first phase yacio. So maita maingĩ nĩ tũkoretwo tũkĩra andũ mũno, even in the random take ya maũndũ, eke andũ moke meke monthly screening, tondũ nĩ ĩteithagĩrĩria mũno gũsave thĩna wa na hau mbere. Tukiuga ũguo tuga atĩ gaka nĩ kamwatũka ka nyũmba, kamwatũka gaka o ũrĩa ũrakerekereria kũrĩ noguo koraga naguo thina noguo ũraika atĩ ũraneneha ũgakorwo rũthingo rũu nĩ rwagũa. So first tura sensitize and especially the people around, eke tukona free screenings exercise more often, na taru ithuĩ twĩta Werad nĩ tũrenda to make sure at least we'll be having those frequent checkups even na ikundi, nĩgetha to make sure at least andũ me aware atĩ mũrimũ wa breast cancer wĩkuo na ũngĩtreatwo in the early stages no wa breast cancer no uthire. Hihi ndagĩtarĩ tũkĩrĩkĩrĩria guoka nĩ mĩrĩre hihi nĩ ũndũ ũmwe ũracũngĩrĩria kuongerereka kwa mĩrimũ ta ĩno, na hihi mũndũ wa cancer na makĩria ĩno ya nyondo mĩrĩre yake yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana atĩa? He maũndũ mamwe tũkoretwo rĩngĩ ithuĩ tũkĩaga kũ emphasize mũno. Mĩrĩre ĩna bata because kuria tũkũhũna kuria health ni kumaanisha at least indo irio ũrarĩa ni energy giving foods, ni irio itarĩ na chemicals icio nyingĩ. No wega Harun tũkĩrĩkĩrĩria tũigue ningĩ kuma kũrĩ mũingĩ kana na makĩria mũno airĩtu na atumia hihi kana nĩ makoragwo magĩthũrima o enyewe kana ona gũthiĩ thibitarĩ gũkorwo magĩthũrimwo mahinda kwa mahinda. Wanjĩtie na marĩtwa na hihi nĩ ũkoragwo ũgĩthũrimwo kana ona kwĩrora kaingĩ kaingĩ? Amarĩtwa makwa njĩtagwo Emily Kimani. Personally ndirĩ ndathiĩ kũrorwo, but hĩndĩ ya gwĩthamba nĩ hakikishaga nĩ ndahutia kaigua kana hihi nĩ ndĩraigua gathundo kana hena kaũndũ gatarĩ kega. So personally nĩ kwĩhutia ndĩhutagia, ngarora kana na ngaigua kana hena kĩndũ gĩ thĩinĩ, but thaa ici ndigwĩte kaũndũ, so nĩ kuonania okay, not sure but ngĩciria nĩ kuonania ndĩ sawa. Nĩ ngatho na nĩ uge waku kuma gũkũ mwena wa Keno, ngĩgũcokeria mwaro mwena wa studio. Niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio Wachira, na tũraikara tũkĩririkanagio atĩ kansa ya nyondo ĩnyitaga athuri na atumia, ũguo andũ othe mathiĩ magathũrimwo. Tũgĩthiĩ na mbere, andũ 107 gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Nyĩrĩ taũni nĩo meyandĩkithĩtie ta aikia a kura erũ kuma wĩyandĩkithia ũyũ rũgũrio ũrĩa ũingĩrĩte thikũ ya kanana. Aikia a kura
Currently, Nyeri Town constituency has registered 107, and I would say that the turnout is turning out to be better compared to when we began. The young people are coming in greater numbers, and we are also still hoping that they are going to come in larger numbers as the exercise still goes on. Otherwise, we are doing registration of voters, we are also doing transfers, we are also doing change of particulars. Tugithie na mbere kumana na unyihu wa aruti a wira a ugima wa mwiri bururi-ini wa Japan, riu bururi uyu ni wanjitie mubango wa gwetha aruti a wira kuma guku bururi-ini wa Kenya. Boni Wathuku eno horo makiria. Ni arutwo a uramati wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kirinyaga aria mathiete na mbere na kuhemberia mathomo maya na maria maugite ati mena mieke miingi mabururi-ini ma nanja. Na thukuru-ini wa urigiti wa Fortis mwana wa Kabare Gĩcũgũ kaunti-ini ya Kirinyaga nĩkuo mĩhang'o ya mathomo ma nenda-inĩ yambĩkĩtwo gatagatĩ-inĩ ka arutwo na atungata ũgima wa mwĩrĩ na arutani kuma bũrũri-inĩ wa Japan. Gũkũ Kenya gũtirĩ na mawĩra maingĩ na nĩ gũkorwo njicĩrĩ nyingĩ cia kũrutana caregiving. The question comes, andũ makathoma mathiĩ mawĩra naku. Na arutwo 40 nĩo maiyũkĩtie mathomo mana nĩguo magĩe na mĩeke ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Japan thutha wa mathomo ma rũthiomi rwa Kĩjapani kũrĩa magwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra ma ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Kwĩna need nene mũno ya caregivers Japan. Koguo nĩ tũrenda aruti a wĩra aingĩ mũno a caregiving. Thaa ici tũrenda kwambĩrĩria na kĩrathi kĩa arutwo 60, arutwo 60, kwa tũkorwo na irathi igĩrĩ, o kĩrathi kĩna arutwo 30. Kĩrathi gĩkĩ kĩra expectwo gũthiĩ mwaka mũgima. Na kũringana na aruti a wĩra ũbarothi-inĩ one kũrĩ na mĩeke ya mawĩra ma ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ makĩria ma 900 na marĩa magĩrĩire kũiyũkio nĩ mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Thaa ici kwĩna unyihu wa aruti a wĩra bũrũri-inĩ wa Japan nĩ ũndũ wa kĩndũ tũreta declining population and aging population. The Kenya will be developed economically in 10 and 20 years, and people will be aging like Japan. At that time, the students have to contribute to this country. Uyu ukoretwo ari mubango wa mbere wa gwĩkĩranĩrwo iguithania gatagatĩ-inĩ ga kambuni cia andũ kĩũmbe na bũrũri wa Japan na ũrĩa ũgakinyanĩrio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Ni the young people, most especially arĩa mekĩte field ya medicine, nurses na caregivers. Currently train nurses na nĩ train andũ mareka kothi ĩtagwo health service support. Na adwaya from today henceforth for 1 year ni magũthoma course ya Japanese, and then they'll be able to proceed to Japan. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabare Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Makiria ma andũ 69,000 nĩo makuĩte mbara-inĩ ya Israel na Hamas ĩrĩa ĩkinyĩte mĩaka 2 rĩu kuma rĩrĩa yanjirie mweri wa 10 mwaka wa 2023. Mbara ĩyo yanjĩrĩirie thutha wa gĩkundi kĩa Hamas gũtharĩkĩra Israel na ndũthũki, naguo bũrũri wa Israel ũkĩrĩhĩria na njĩra ya gũikia ndũthũki mũciĩ-inĩ wa Gaza bũrũri-inĩ wa Palestine. Mbara ĩyo gatagatĩ ka Israel na gĩkundi kĩa Hamas kĩrĩa kĩrĩ bũrũri-inĩ wa Palestine yanjirie tarĩki 7 mweri wa 10 mwaka wa 2023 na gũkinya rĩu makĩria andũ 90,000 nĩ makuĩte, aingĩ ao marĩ a bũrũri wa Palestine. Harĩ arĩa makuĩte mbara-inĩ ĩyo nĩ ciana 18,000 kũringana na ministry cia ũgima wa mwĩrĩ cia Israel na Palestine. Makĩria ma andũ milioni 2 a Palestine nao nĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu na wagi wa ndawa na ũikaro thutha wa nyũmba, mabarabara na mathibitarĩ gũthũkangio nĩ nduthũki. Ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na igeria rĩa kũrehe thayũ mabũrũri-inĩ macio merĩ, gũkinya rĩu gũtirĩ thayũ wonekete, o mwena ũkĩrũma keni na kuga ndũkũgũagũa. Ajumbe a kĩgomano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri UN mweri mũhĩtũku nĩ maumũrũrũkire gĩikaro-inĩ kĩa UN rĩrĩa Prime Minister wa Israel Benjamin Netanyahu aheanaga ndũmĩrĩri yake. Please order in hall.
irita njĩra ya gũkũmithia njũragano iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa makuĩte marĩ a bũrũri wa Palestine. Mũciĩ wa Gaza, Palestine nĩ ũthũkangĩtio ũndũ gũtangĩikarĩka, makĩria ya andũ milioni 1.9 magĩthamio nĩ mbara kũringana na UN. Mabũrũri ma Ngeretha, Faranja, Canada na Australia nĩ manyitĩte mbaru ikinya rĩa gũtambũra Palestine ta bũrũri, ũndũ ũrĩa ũrarakĩte thirikari ya Israel na gĩkĩro kĩnene. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Andũ ethĩ kuma gĩcũa-inĩ nĩ morĩtio meyandĩkithie kwa ũingĩ nĩguo matambũrĩkane ta aikia a kura. Ĩno nĩ mĩario ya amemba a ikundi cia andũ ethĩ kuma gĩcũa-inĩ arĩa morĩtie aruna ao matigaikare mĩciĩ matarĩ na kura. Maroiga atĩ andũ ethĩ marĩ na ũhoti wa gũcenjia ũtongoria wothe wa bũrũri angĩkorwo nĩ mekũnyita itemi rĩrĩ rĩa kwĩyandĩkithia. Mathiĩte na mbere na kuga atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ andũ ethĩ, na namba ĩno nĩ nene guoka nĩ arĩa mateyandĩkithĩtie ta aikia a kura, makiuga andũ ethĩ nĩ mabatiĩ kũnyita itemi nĩguo gũthura atongoria mekũrũmbũiya rũciũ rwao. We cannot demand accountability from system we are not part of. We cannot complain about poor leadership if we not take part in selecting the leaders. And we cannot talk about a better Kenya if we are not willing to register and vote. Sisi kama vijana wa Mombasa tumeamua kuchukua kura. Na tumeamua kuhamasisha wenzetu pia wachukue kura. Sisi kama Power tumeamua kuzunguka vio zote vikuu za Mombasa kuhamasisha comrades wachukue kura. Let us also remember that in 2022 40% of those who voted, who were eligible to vote, were youths, almost 8.6 million votes. If the youths will wake up and go and register as voters, we can increase that number up to around 20 million votes, meaning that in 2027 we'll determine who will become our president, our governor, our member of parliament, our MCAs countrywide. Vijana lazima tuchukue kura, na bila kuchukua kura kelele yetu itakuwa ni kama kelele haina maana, na kelele ambayo ina maana ni kelele ambayo tuko na kura, tunaenda kwa ballot na tunampigia kura mwenye tunataka. Tugicoka na thutha harĩa tũkwambĩrĩirie, rĩrĩ kũronekana ta kũrĩ na njatũkano mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Joseph Manjĩ arutĩte mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua mahĩtia, akĩmũria ahe atongoria arĩa angĩ ihinda rĩa gũtua matua atekũmathing'ĩrĩria guoka nĩ kũmenya no mũng'ethanĩro ũkarũgamia gĩturwa-inĩ gĩa president gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro makĩria. Munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo Joseph Manjĩ orĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kũhe aruna ake a mũng'ethanĩro ihinda na mweke wa gũtua matua mao marĩa itĩ mategũthinĩkĩrĩrio kana kũringĩrĩrio nĩ mũndũ. Njũĩ hatirĩ na mũgucanio mũnene tondũ all maragaria ku-oppose the sitting government. No njĩre Gachagua hĩndĩ maragaria kwarĩrĩria rĩ atige gũtua ta ratha Matiang'i ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũka Jubilee. One, ndagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra oke na kĩama gĩa kuma Nyamira nĩgetha etĩkĩrĩke. Tuge nĩ tũmwĩtĩkĩrĩte Matiang'i o ĩrĩa huana na okĩte na kĩama kĩa Jubilee, ũguo atige kũmwĩra ũguo. The next thing egũtiga kũmwĩra nĩ kũmwĩra ĩrĩa arĩkaga kampeni yake. Na kĩama gĩake kĩa DCP na ithuĩ tũconcentrate na kĩama gitũ kĩa Jubilee na Matiang'i concentrate na kĩama kĩa Jubilee nĩ magacemania harĩa mbere nĩgetha we agoka na DCP nake Matiang'i agoka na Jubilee moranie nũ ũgakorwo presidential candidate, no ti rĩu. Maya magĩũka rĩrĩ gũkoretwo kũrĩ na mũhuhu wa ngayũkano na njatũkano mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro. Manjĩ agĩthinyĩrĩria kĩama kĩa Jubilee gĩkũrũgama na Fred Matiang'i nginyagia ihinda rĩgakinya rĩa kũruta ũrĩa ũkang'ethanĩra na President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Ngĩhĩta gũtikamũkane opposition nĩ wega mũndũ concentrate na arie ĩrĩa kwagĩrĩire, gũtigatuĩke he mũndũ ũra behave tarĩ prefect wa andũ arĩa angĩ. Aca
Jubilee nĩ kĩama nationally gĩtĩkĩrĩte handũ hothe. Mũingĩ naguo matũũra-inĩ makĩgagayio nĩ njatũkano ĩno, makiuga wona atongoria a mũng'ethanĩro maga kũiguana matikahota gũtooria gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Gũtirĩ ũtaraiga atĩrĩ megũka hamwe, no rĩu thaa ici kahinda-inĩ gaka thikũ icio cigana ona rĩ nĩ ta haroneka Matiang'i arario nake Gachagua akario, ngwĩhoka no magũka maiguane. Koguo nĩ marute differences ciao manyitane getha tukorwo na mũtongoria ũngĩhota gũtũtongoria na tukorwo twĩ thutha wao. Marehe njatĩkano ĩno ndagũthaitha mũndũ gwĩtwo Ruto akaingĩra rĩtha thita na ũcio nĩ ũndũ andũ mekunye haha. Ihoya Uhuru ndimwendete ũrĩa ndimwendete etĩkĩre tu kũiguithania marĩ othe matũhe mũndũ ũmwe tondũ kwagĩa na Jubilee kũgĩa na DCP na no mauti Kenya ĩrehũra nĩkaba tũngĩeheria thoni tuige Uhuru aige maũndũ make thĩ na Gachagua aige maũndũ make thĩ moke maikare handũ hamwe okorwo hena mahĩtia mekĩte na kũu rĩ marekanĩre kosa sio kosa ni kurudia na nĩgetha moke matũhe mũndũ ũmwe. Kajiado ya Rũgongo Getwo Wacuka wa Kĩarĩ. Andũ atatũ a nyũmba ĩmwe nĩ makuĩte thutha wa mũtino wa mwaki kũgũmĩra nyũmba yao gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tongaren kaunti-inĩ ya Bungoma. Aikari a thoko ya Brigadier nĩ magirĩkĩte nĩ mũtino ũyũ ũrĩa ũhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na watiga andũ atatũ a bamĩrĩ ĩmwe makuĩte. Kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyekana ona gũtuĩka ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Bamĩrĩ ya arĩa makuĩte nĩ cakaĩte nĩ gũtigwo nĩ endwa ayo na ĩkendekithia ũthuthuria baranginyo wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ tabanio na ihenya. Tulipata ripoti kitu masaa 7 usiku kwamba moto unashika nyumba pande huu na kweli tukakimbia. Wakati tulipata mnano wa majirani walikuwa wanajaribu kuokoa lakini haikuwezekana. Na huyu mjomba si mjomba tu alibaki kama baba kwa sababu babangu alikufa when I was class 4. Na chanzo ya hiyo moto tunataka tufuate vizuri tujue ni nini imefanyika. So pale kwa DCI tunataka watuletee ripoti kamili. Na watatoa ripoti kamili aje na hapo hawakufanya kitu chochote. Walibeba tu mwili. Mwili itafanya uchunguzi aje. So tunataka tujue chanzo cha moto ilikuwa ni nini? Ni stima tumesema ni uongo. Kwa sasa hatujajua chanzo cha moto ni nini, lakini vitengo vya usalama vimekuwa hapa, wamechukua upelelezi wao kidogo na wameenda nayo pamoja na familia, watawasiliana ili wafuatilie vile uchunguzi itakavyofanyika na tupewe chanzo cha moto ili ibainike rasmi. Pia tumewapa thaa inyanya ĩtigarĩtie ndagĩka 16 ihũmũka ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩoera haha mũkĩra ũrĩa ũngĩ tũgũcoka na mohoro ma mathako. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na Mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 07198887. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya.
Edia Megato Aroiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kurigana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩra order yaku tugaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. We sister yakwa nini menya mihaka yaku tiga gwekua ta we baba sona we ne wohetetie norakuithia nitia mahitia ndacugeria kwira muru wa nyukwa riu tutire na mahinda atige guthumbura mamu wao wana mwari wakwa sana muoka hindi yo we no amuthumbure uria kwenda kateni ici ti cia guku ni cia tata tuhire rucini citocina miaka 15 ona ikombe ici ona cio riu ti citu. Tutirihe na mathako. Timu ya bururi ya airitu matari na uhoti wa kuigua muthako-ini wa volleyball ithiete na mbere na gwibanga na gwithagathaga mbere ya mashindano ma athaki mari na wathe wa kuigua bururi-ini wa Japan mweri ukite. Athaki aya ona thengia gukorwo maigitwo gikundi-ini kiri na timu nditu uthaki-ini uyu mari na mwihoko munene na mehaririria maria matafanitie. Timu iria magakorwo magicemania nacio ni hamwe na Italy, USA na atabania a mbitika ici Japan. Makiringithania na aruna ao Malkia Strikers maratanya gukana korwo makiinukia ngoga mashindano-ini maya ma November 15 nginya tariki 26 mwaka uyu. We aim to bring home a medal. The training has been good. We are just aiming for gold so that we can make our Kenya proud. It is our first time to participate in Deaf Olympic, so the training has been amazing and everything is good. The team is good, the improvement is there. We are only pushing. The coach is working and giving a lot of training so that they can improve in their skills and their technical skills in the field, in spiking, in jumping, in receiving, defense, and different positions. So we are really amazed because the improvement is there. I know there is a history in the pool that we are in. We are with Italy, Japan, USA. I know those are the powerhouses in volleyball, but we are up to the task and we promise that when we are going there, we are going not as underdogs, but to bring back a medal. Thaa inyanya tigaritie ndagika 10 hau niho tugutirihera mohoro maitu muthenya wa muthi. Mohoro mangi nguhunduka na muona ciehanda thaa 10 indi meukorwo mari matemo handu-ini handa uria twanyitanira na gukurehera umemerekia uyu tugitongorio ni Masenjero gia na miarahuko miega njitagwo Waweru wa Nyambura.